Yes, geithika muno muno rwitũ o kuria guothe uratwirorera uri na ni ngatho cia mwanya muno ni ugoka kwirorera na nyambe ngwire happy new year 2025 na mwaka ucio urari ho 2024 tukoretwo twi hamwe tutithanitie tugatwarana wega na riu Ngai ni atukinyithanirie mwaka ungi mweru mwaka wa 2025 mwana tugaria turetekia ni wa irathimo mwaka ni mwaka wa guthina mbere na kwirana mani mwaka wa guthomithania na ithuĩ twihandite haha nigetha tuka tuthomithie Wanjikũ na tuthomithie andu othe maundu maria mothe mathiaga na mbere bũrũri-inĩ ma siasa uria makorwo makĩhĩngĩcwo tugakorwo tũgĩũka tũkũrũnga na kũmera ma tondũ ithuĩ tugaga tũkwaria ma maundu mothe magaikara mera-ini thirikari okorwo nĩ ratũhĩtĩria tũkaiga ma okorwo nĩ ĩreka wega tũkauga ma ithuĩ gũtirĩ atĩ mwana tũkoragwo tũkĩte haha nĩgetha tũkorwo tũgĩthomithia Wanjikũ tũkĩmwĩra maundu uria magĩrĩirwo gũkorwo marĩ na mũthenya wa ũmũthĩ twi haha nigetha tuthii na mbere na ndeto iyo ya kwaraniria na ino ni show ya mbere ya mwaka wa 2025 koguo andika hau ino ni tukwandika history ya mwaka 2025 muthenya wa twathirie show rimwe nyita ukaraja wa gatwa ni handu-ini ha Chuma Moto TV na tukire na TV nyingi haha thutha witu ntugo tugumanyithia ni ariko tukire nao muthenya wa umuthi baadaye no gwa kahinda gaka nyambe nyite mundu kigene ta DPP ugeni agitugeithia agitwire mwaka mweru raki mutwara atia na no gutunyitira mugeni muheshimiwa kijana msafi. Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri ndage kunyita ugeni o ringi ni twagicoka na episode ingi mwaka mweru 2025 Merry Christmas. Happy New Year no ngwiciri ndio kimudi-ini na Merry Christmas na Merry Christmas yo ko tondu andu matikiriganirwo na ngakihoka ukiritayo ngakihoka ni urakirugirie mwaka o ringi o wega na tugagicokeria Ngai ni undu wa kaundu kau kega itaguta mahinda ri ngoro ngĩnyita ugeni mheshimiwa kijana msafi nake atwire mwaka aragũrũgĩirie ku na agitwire kana mwaka uyu kuringana uria akiona ri maundu makihana ate. Karibu sana mheshimiwa. Thank you very much. Yes. Bwana DPP. Mwena muruda wa mundu gwitwa Chuma Moto. Yes. Tugetie na uyu ni turarugirie mwaka na thayo ya family yakwa na ni turagikena tondu gukena mwaka mweru tokiama. Tondu riu ni ukire andu aingi matanagikiona mwaka uyu. So ni ithua nini aria Ngai atwĩgetha twakirugia mwaka so ni tugukaigua twikena muno makiria na twakihoka erori itu me kuria mari thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wa bũrũri wa Kenya aria othe matwĩroragira itungati citu ciothe cia bũrũri ũyũ witũ tukehoka me kuria mari ona ni mararugia mwaka na ni monete kaundu kangĩtũma mere Ngai thengi so ngatuga ni twagicokereria tondu wa gũthiĩ tukiaragia maundu maria makĩrikuo na maria mathi makĩritheria na ndikiendelea gĩcenjia rĩtwa no ni chairman wa Ndigema kana Isaac Mugai kijana msafi. Wow, thank you very much na tukunyitia ugeni yo ringi na tugucokeria ngatho ni undu wa gwitigira gugikorwo ugiuka haha uguo ugikorwo ugibundithia Wanjikũ na gugikorwo ugitutariria maundu uria makihana Chuma Moto ndigura twarie muno ona eroreri yothe tona tumacokerie ngatho henao matugurire thigũkũ by the way andu ta marito mariganagira muno no hena aria ma no nginya make ati mundu ta Njeri Kĩrĩma akorwo kuria mwena wa Germany ucio ndiraimite kuria mwena wa Kĩrĩnyaga nigua ni hari mundu wikaine ta Kĩhara kuma kuria Washington. Yes. Ni hari mundu ungi witagwo Joyce Anthony ni hari mundu ungi witagwo David Kahura. Yes. David Kahura ndiaka ni wa America kana ni wa na ni hari ungi ucio twĩroragira kuma Marsabit ucio ni nyenda muno kumugwetha tondu no mundu wi bũrũri wa Kenya no arenda gubuatĩrĩra uria kũrathi na mbere yageretio na andu ingi muno na ucio raiga etagwo Comfort Mwangi mheshimiwa Comfort Mwangi ucio ni watugurire thigũkũ ithuothe kuria bũrũri wa US na kihumo kwao ni kuria Murang'a County na nikuo erĩga kũrania gĩturwa gĩa Senate koguo nĩ gĩtungati na ni andu ingi muno nginya mahuragira thimu na na tocio mundu wikaine ta Kĩhara kuma kuria Washington ya hindi ahurire thimu na njira ndimugeithie muno na Kĩhara ngeithi ciaku ni ciakinya na Sally Friendrick mutumia kuria US mutumia tufuataga muno I think ni uria wa gwitagia namba ya miaka niwe tagia namba ni tagia namba ya mheshimiwa. Yes. Ni akoretwo agifuata muno maundu mamwe tureka in fact ni yako akinduma na ngeni aja ndimũgeithie muno na njĩra nĩ mũreka wega na njĩra maramuhoera maramuhoera Yes. na itungati ciothe na tũtingĩriganĩrwo Ann Davis akore mwana wa US Maryland nake akorwo kuria Maryland nake nĩ mũrũmĩrĩri witũ gũtirĩ video kana ĩmwe kana ĩmwe gwarubaga na kijana msafi ndakwa andũ nĩ makumithĩte mũno tondũ marenda nĩ na maũndũ maingĩ mũno marenda gũkorwo kĩarĩrĩria
githire kuria Murang'a kahuro gakoigo ukihurukia twana twakigite kuu ni mwaki na mundu ukikene ta uria wake munini wa mutongoria wa bũrũri Deputy Rigathi wa Gachagua nekinyĩtie kũndũ kũu na mũthenya ũcio nĩ kwarĩ na mũcemanio kũrĩa kabiro-inĩ na mũndũ ukikene ta Maina Njenga na mũthenya ũcio president nĩ akĩheanaga ndũmĩrĩri yake ya kũhinga mwaka mũthenya ũcio nĩ kĩgekĩkire Mũthenya ũcio nĩ twarũgire mwaka. Mũthenya ũcio nĩ twarũgire mwaka. Na kwarĩ na igongona pati ya kũhinga mwaka. Nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii. Nĩ kũu wa Gĩthii na nokuo president addressaga na tũtiagĩkorwo tũkĩona mũndũ ũkĩgeni ta Kindiki. Macio nĩ maũndũ marĩa tũka tũkorwo tũkĩarĩrĩria. Twĩtĩkie Kindiki nĩ tũrakĩigua nĩ yagĩhũrirwo ikobi. Tũkĩmenya kana nĩ ma. Na Gachagua nake nĩ akiugire nĩ akĩhintire akiuga no ko thirikari yage kũrekereria mandatĩtwo tondũ rĩngĩ nĩ mamoragire. Makiuga makĩrekererio magĩke atĩ. Tumenye nginya thirikari ĩkĩregete gũkĩmarekereria nĩkĩ na William Ruto nĩ akiugire. Na Inspector General wa borithi nĩ etĩtwo nĩ acamunĩtwo thiĩ igoti-inĩ. O mũthenya ũcio. Mũthenya ũcio nĩ gwekĩkire maũndũ maingĩ tũkĩhinga mwaka. Na rĩu twĩ mwaka ũngĩ mwerũ. Na ona tũgĩkiuga tũgĩkũngũĩra mwaka mũna tũgĩkenaga nĩ ũndũ wa thayũ rĩ. Kũrĩ ona aciari marakĩrĩra makĩnengerwo ciana ciao iria ciakĩabductirwo na matirĩ maragĩkorwo magĩcine makĩnengerwo ciana ciao. Na ona ciana icio harĩ ikĩrĩ rĩ, no akĩona nacio cikĩrĩ na thayũ na tũgĩkenagĩrĩra thayũ. Koguo nokĩo tũgĩka haha nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio na mangĩ maingĩ. Na tũkwambĩrĩra na harĩa twambire na ona mo issue ya abduction. Kuria Murang'a ri ni tuonire atongoria othe a maua a uria a Nyũtũ a gĩtungati kĩngĩ kiretwo Nyũtũ wa Mbũi wa Nyũtũ othe nĩ marĩrĩirie ndeto icio cia abduction na Gachagua nake nĩ ahintire. Mheshimiwa Kijana Msafi ndiye kana wewe woni waku no ukorwo nĩ ma nĩ ũguo nĩkĩo matakĩrĩ maramarekereria atĩ rĩngĩ makĩũragire ciana icio. No kuhoteke nĩ mamoragĩte na no kuhoteke matimoragĩte at the same time tondũ twabuatĩrĩra rũgano rwa the two brothers a kuma mwena wa Kitengela arĩa merĩga gũkorwo manyitĩtwo mĩgwate na makahithwo mahithirwo thikũ 33 na icio nĩ kuga nĩ mweri na thikũ ta 3 ũguo na nĩ magĩtũngire maũndũ makĩrĩ maritũ mũno kũrĩa makĩhingĩrĩtwo nyũmba-inĩ ĩmwe kũringana na makĩona rũgano. Ũguo na anake aitũ ngwĩciria kuma manyitwo mena nĩ wiki igĩrĩ. I think is about weeks now. So no tũkiuga tũrĩ na mwĩhoko mweri ũtanathira hihi rĩngĩ nĩ megũkorwo marekererio me muoyo. Twĩna mwĩhoko thikũ itathiĩte mũno rĩ tũtikwamba gũkua ngoro thaa ici. Tuge nĩ moragĩtwo tũtigũkorwo nĩ kurundi ũguo tondũ na nĩ tũgũtũma nginya ngoro cia aciari acio ona cikĩinana mũno makĩria. Tũrehoka thirikari na tondũ igoti nĩ rĩrathanire na rĩgetha mũnene wa borithi atware ciana icio magoti-inĩ angĩkorwo nĩ ihĩtĩtie watho ũhũthĩrwo kũmarũngana kana kũmacirithia. Na nĩ tuonire mũthenya ũcio ona kwĩ mũciari wekinyĩtie igoti-inĩ na athinyarĩrire mũno thĩinĩ wa igoti akiuga ndarona mwana wake na akĩrirwo nĩkuo maragĩtwarwo nĩguo igoti rĩragĩathanĩte. Na IG nderega kwaria ũhoro ũcio na ndanginya heane response na ndagĩthiĩ igoti-inĩ na kuo na nĩ kuonania ignorance ya thirikari. Na ũhoro wa abduction tuge atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrageria gũthaka nĩ ĩrageria gũthaka kamũthako ga paka na panya no bũrũri ũyũ witũ wĩna andũ ũgĩ mũno na kwĩ hĩndĩ rĩu twathiũrũrũkaga akiugaga atĩ irimũ nĩ ithirĩte Kenya na ndĩmwĩre ũguo aigaga nĩguo irimũ gũkũ Kenya gũtirĩ irimũ Kenya gũtirĩ nĩ thiru. Andũ arĩa mekuo tũrĩ andũ ũgĩ mũno na mũthako ũcio William Ruto arageria gũthaka aririkane andũ arĩa arathakĩra nĩ arĩa augire nĩ ũgĩtia kĩngĩ nĩ ithuĩ twĩkua rĩu tũrĩ andũ ũgĩ tondũ mĩkora ĩmwe yake matongoretio nĩ mũtucerĩ na magatongorio nĩ mĩkora ĩmwe mũrithiũrũkĩirie rĩ nĩ marakorirwo makiuga nĩ Rigathi wa Gachagua ũranyita andũ mĩgwate. No tondũ kwĩna confusion thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza rĩ ona matihota gwĩbanga ũrĩa megũtwara propaganda na wamwe a mũndũ ũgwĩtwo Murkomen mũndũ ũgwĩtwo Kamket mũndũ ũgwĩtwo Oscar Sudi nao makariganĩrwo kwĩna mũthako wĩkwo wa kũiga wa gũfix Rigathi magathiĩ kũrĩa makaimbũra makaiga atĩrĩrĩ ciana ici rĩ ikwenda cinyorothwo makĩria na tondũ aciari ao matiaibundithia handabu rĩ president mũndũ agũthiĩ akĩrumaruma rũguo ũguo koguo ndawa no nginya mangĩneyo. Ũguo mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Oscar Sudi na mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Kamket nĩ ĩronania atĩrĩrĩ William Ruto na mĩkora yake nĩo mahithĩte ciana ici tondũ mararia makaria handũ president yarĩ
na ndarakana mĩario ĩyo ndikananyita uguo irimo ici cirageria kuga nĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ acio nĩ andũ marageria gũthondeka propaganda makĩria Ruto no Ruto na ndarĩ kũu tondũ mĩkora yake ĩrĩa rĩu ĩkoragwo ĩ mĩkora ya high table tondũ kwa Ruto nĩ kũrĩ mĩkora mĩthemba mĩingĩ kwĩ mĩkora ĩrĩa ya kũrĩa maramboca ya kwĩrĩkĩrĩria na nĩ kũrĩ mĩkora ĩrĩa rĩu ĩkoragwo high table nĩyo senior nĩyo mĩkora ya senior ya na Ruto rĩ sako ĩkoragwo na Oscar Sudi andũ ta Murkomen andũ ta Kamket andũ ta Faruk na acio mĩario yao na mĩkora ĩno ya thĩ ya maramboca nĩ yatwarana ĩno ya thĩ biũ nĩyo ĩrauga atĩ Rigathĩ wa Gachagua ĩĩ mĩkora ĩno ya William Ruto ya kũrĩa maramboca rĩ ĩrĩa ĩkĩgerio kũrĩa nja rĩ onake we mwene ona nĩeyumbũrĩte nĩwe nĩeyumbũrire nĩrageria kũrĩa thirikari nĩkũmarekereria ndingĩmarekereria toĩ ũrĩa marĩ mĩario ya Sudi nĩ ĩra confirm wega biũ thirikari nĩ nyitĩte ciana icio mĩgwate in fact for your information kũringana na Sudi araririe they are not even sorry about it they have no apology to make ona matirigwo ta mekĩte ũndũ mũru in fact ona mageta kũmũcaution more makamwĩra rĩu mwarega gũbundithia ciana cianyu mĩtugo rĩ thirikari ndĩngĩtongorio na ũrimũ ũguo nĩguo Sudi araugire so tũrĩa William Ruto we no nyitĩte ciana mĩgwate irekererie tondũ Ngai ndũ wacio kwa iria areka cia kũnyita ciana mĩgwate angĩkorwo nĩ aranyita ciana cia mĩaka 22 mĩaka 20 mĩgwate ndagĩ confirm iria ciahire kanitha-inĩ wa gĩcinire so accusations were very correct mũndũ marĩa mothe ekũirwo nginya gũtwarwo hegire they were very correct ona cira wake hĩngĩ tigũthire wathirie nĩ wega twĩre andũ tigũthire wathirie andũ acirirwo nĩ witnesses matuĩkire mairũ ĩrĩa open by the way ciana ũthiĩ na mbere so mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega njĩra andũ aitũ angĩkorwo kwĩna mũndũ arĩ na nganja atĩ William Ruto ti mũragani rĩu nganja ĩyo eheria maũndũ marĩa athitangĩirwo ma 27 marĩ mama no atũcinire ciana tondũ thaa ici tũmũkĩonete nĩ ũratũnyita ciana ciothe mĩgwate ona gũtakĩrĩ thirikari ĩrĩa yoraga ciana thirikari ya Moi yoragaga athuri agima athuri mena mbeca athuri mena interest ya siasa athuri arĩa makompitaga na Moi nĩo moragagwo thirikari-inĩ ya Moi thirikari ya Uhuru gũtinoragwo ciana gũtirĩ mũndũ oragwo thirikari ya Kibaki gũtirĩ mũndũ oragwo thirikari ya William Ruto ona ndaroraga athuri arĩa Moi yoraga aroraga ciana ũngĩũraga ciana nĩkĩ mwana wa mĩaka 20 nĩ threat kũrĩ we mwana ũtarũgama gĩtĩ kĩa MCA mwana ũtarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge mwana na twa kĩama gĩothe gĩa political party wamũraga ethirĩtwo wewe na president ethirĩti yakwa nĩ atĩ angĩgwĩka angĩkorwo Moi nĩwe tuonaga tarĩ nyamũ noraga athuri rĩ ũyũ akĩrĩ mũndũ nginya thĩinĩ wake nĩ nyamũ tondũ aroraga ciana yani we guoko kũragĩa kwagĩa tũmaiaga kũrenga akũrenga Uhuru wa Kenyatta arumwo thĩinĩ wa social media tondũ gũtirĩ ciugo atetirwo nginya cia gwĩtagwo cia macati na andũ ciothe rĩ augire nĩ ndanoga na gũikara social media akiuma Twitter na akima Facebook cia kiuga nĩ hera no ndoire ikinya rĩa kũraga ciana tondũ ake no hoti William Ruto angĩkorwo nĩ mũtongoria kũna rĩ na angĩkorwo nĩ mũthuri kũna rĩ angĩkorwo nĩ mũndũ ũciarĩte ciana na akamĩa kũrĩa nĩ atĩa rĩ angĩkorwo nĩ aigua hinya nĩ aigua thĩna agĩthĩnĩka ngoro akĩrumwo social media rĩ ndeke ũrĩa Uhuru wa Kenyatta ekire aume social media kũrumwo no nginya ũrumwo we ndũrumagwo haha tũrumwo tarumagwo ndĩire turumagwo mũthenya gũtirĩ mũndũ ũtarumagwo thĩinĩ wa social media thĩ yothe handũ ya ruma ti Kenya thĩ yothe handũ ya ruma gũtirĩ mũndũ ũtarumagwo so angĩkorwo ekũraga ciana tondũ nĩ yake mũruma rĩ twakĩũragire andũ othe na nĩ maingĩ nĩ kũmwĩra nĩ ũndũ wa kũmwĩra ma na ona kũringana na ũrĩa ndĩrona ona andũ ona maabdat ngwĩciria ona nĩguo marathiĩ na mbere gũthondeka tũnyamũ na rĩu ona he mahoya tũkũhoya nĩ kũrĩa rĩu arĩ na mahoya kũrĩa Nyeri tondũ ti mahoya mararĩ kuo rĩ rĩu tũĩ tũka mahoya mangĩ ma kũhoera ciana iria nyitĩtwo mĩgwate na mahoya macio twameka tũkũmeka me maritũ such that angĩkorwo William Ruto ndekũrekereria ciana icio onake tũkũhoya Ngai nake amũiguithie ruo nona mũciari ararĩrĩra igoti-inĩ mũthuri mũgima ti mũtumia mũciari wa mũthuri baba wa mũndũ ararĩrĩra igoti-inĩ ũguo desperate aita maithori ruo rũrĩa rwĩ ngoro yake tũkũhoya Ngai okorwo Ruto ndekũrekereria ciana ici onake Ngai agere njĩra ciake nake ndaciarĩte na ciana nake Ngai amũturithie aigue ruo rũrĩa rũraiguo nĩ andũ aya ni kwa kai ciake nĩcio ciaciario citũ ikĩmĩyo mũhecitũrĩ hau tondũ nĩ wahutia kũrĩa mahoya marĩa manjĩrĩire na no tũingĩre hau icio-inĩ na mararĩ mahoya kana ũrarĩ political mararĩ batoni ya mĩkora ti mahoya marĩ kũu mararĩ ta mahoya na tũrakĩonire maragĩ front rĩtĩrĩre maina njenga mũndũ ũkĩkene ta ũyũ
Gachagua wetagwo Makarina Omumiru Karango wa Muraya kĩrĩ hau na nĩ augire ndendete siasa Karango nĩ mũkora ciarĩ agĩthiĩte kũhoya arĩ wa mahoya agĩte gũthioma no agĩte gũthioma arĩa maracaika kũu tondũ mũcemanio ũrakĩra wa mahoya tũgũkiuga aragĩthiĩte kũhoya na Maina Njenga hakĩrĩ na maũndũ arakĩarithia na arakiuga atĩ o megũsupport thirikari na William Ruto nĩ areka wega na tũrakĩona nginya Makarina kũu nao maragĩũka magagĩtotora wega andũ a Nyĩrĩ rĩu nĩ kuga declaration nĩyo maramĩkire rĩu nĩyo rĩu nĩ tondũ mũrakĩrio gũkũ na inyuĩ rĩ mũrakĩrĩ mũcemanio wa mahoya rĩ he andũ moni hakĩhoyo kĩambia hau gũkũ marakĩanjĩtie na mahoya gũkĩhoya gũtiragĩkĩrĩtwo kamera-inĩ nĩ tondũ mĩcemanio ya mahoya ĩrĩa tũĩ rĩ ona korwo tũtigĩthiaga kanitha Sunday tũtirĩ mĩkora mũno atĩ tũtiĩ ũhoro wa kanitha tũrakĩonia mabishopu a kanitha tũtarĩ ithuĩ twaigua nĩ mahoya tũĩ tũngĩronire andũ maratongoria mahoya andũ mena prayer items makĩhoera maũndũ marĩa marakĩhoyagĩra gũtirĩ maũndũ macio marathiĩ na mbere ũrarĩ mũcemanio wa irumi tondũ Maina Njenga aroire microphone arakĩrumana arakiuga Gachagua nĩaremio nĩ wĩra arakiuga kĩrauni gĩa Gachagua nĩ gĩatuĩkire ibati arakiuga mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ahana na arakiuga nĩ megũkambĩrĩria nake kĩonje kĩrĩa kĩngĩ gĩgĩtwo Makarina nakĩo kĩaheo microphone rĩ nakĩo kĩraugire kĩo nĩ nyoka kwanja ũnjire nĩ kũrĩ waigua mahoya marathiĩ nginya nĩ nyoka ũngĩthiĩ bibiri kana ithuĩ twĩ nyoka ĩrepresentaga Saitani ũngĩthiĩ nginya kwa Saitani mainterpretaga nyoka tarĩ ya tondũ Saitani we mwenyewe indo ciake iria hũthagĩra ciambaga nĩ nyoka ikarwanyita rĩu mahoya marathiĩ nginya nĩ nyoka ĩ we ũraigua mahoya ma mũthemba ũcio nĩ tondũ Makarina arũgama araugire we nĩ nyoka na araugire we tiwe mũndũ wa gũthakwo nake na rĩu mahoya maya rĩ no tuge no marĩa mabangagwo nĩ mũndũ nĩ Martin wa Janet rĩu maragarũranĩrio rĩu maranengerwo Maina Njenga tondũ kũringana na ũrĩa Maina Njenga marateire thirikari kũu no tuge nĩ maru magarũranĩtie ũguo na Karango nĩ tũmuonete nginya makĩina video-inĩ na Makarina ũcio mararĩkwo na Martin no tuge nĩ magarũranĩtie rĩu makanengerwo atĩ rĩu Maina Njenga rĩu nĩwe peace andũ aitũ nĩ twamerire na tũkĩmera atĩrĩrĩ gĩtama gĩa gwĩka peace caravan rĩ nĩgetha ateire o kũrĩa Mũrang'a na yatuĩkire kĩndũ gĩtagwo Dedo na Rauga mũthenya ũrĩa marauchirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet rĩ andũ aitũ macanũkire the same day na backfire na Martin akĩhana mũndũ nginya wagithire thao nĩ mũingĩ wa Mount Kenya na tũkĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ mĩkora yacokire mbũtru ĩkiuga rĩu ĩkũhũthĩra mũndũ ũgwĩtwo Mũkũrinũ wĩ hau wĩ influence mũno ũcio mwagweta na andũ angĩ arĩa metagwo Kunda Ngũtũme na tũkiuga hena ithi kadhaa maharĩrĩirio rĩu nĩo megũkorwo makĩhũthĩka Martin ambe acokio na thu na nĩguo mũronire mũthenya wa iyo maũndũ marĩa tũratũra andũ aitũ haha rĩ nĩ marĩa oneire kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ hinga ĩmwe ĩrĩga gũthiĩ thĩinĩ wa TV ya Kogĩ ĩkaiga how much he hates politics na ũrĩa atangĩenda gũcigua rĩ arainagĩra ndaci njukua-inĩ magĩka siasa kũrĩa Nyeri athiũkĩrĩo nĩ Maina Njenga na Makarina ndikananyita na rĩu rĩ ona ndũkũrũgamĩra hau ũhoro ũcio andũ aitũ nĩ marariakitire mũno mũthenya wa ira na iyo na marara bishi mũno matienda kũigua ũhoro wa Maina Njenga tondũ nĩ mũtongoria wa mũngĩkĩ nĩ mũndũ mũru nĩ gĩtoi nĩguo andũ aitũ mamũĩ na Maina ti mũndũ wĩ ngumo njega ũngĩoneka nake otherwise we wonekaga wĩ kĩndũ kĩũru already nĩ marakriticizeirwo mũno na thaa icio mĩbango ĩrĩa ĩho nĩyo arĩa rĩu megwĩka ningĩ rĩu mũcemanio ũngĩ ũgũgũ Kiambu a Makarina ũcio a Karango acio na rĩu mareciria ũrĩa mekweheria Maina Njenga tondũ element yake thĩinĩ wa movement ĩyo rĩ ĩrarehe gĩko koguo Maina no arĩeherio nake no areherio rĩu marakĩgeria gũthondeka kaũndũ gekuoneka ta kangĩrehe biũ raini ya gũcokia andũ akĩrĩ maraini ĩmwe mehere mwena wa Gachagua na macoke mwena wa Ruto nĩguo marageria gwĩka na mahũthĩra Maina kũrĩa rĩ nĩ maronire andũ nĩ mamĩrikitirize mũno na ndĩnarehe impact ũrĩa mangĩrecirie tondũ Maina gũtirĩ andũ akoragwo nao no Batonia anake aitũ anini arĩa morĩte njĩra ahĩngĩcaga akamane 500 na akamane Fedra matũre mamu thutha kũrĩa guothe arathiĩ so oka Nyĩrĩ okaga nao ũguo acio kũrĩa Nyĩrĩ ti andũ a Nyĩrĩ agwete mũndũ wa Nyĩrĩ no ũmwe Makarina wa Nyĩrĩ Karango nĩ wa Nyĩrĩ Kĩgia wa Esa nĩ wa Nyĩrĩ Maina Njenga nĩ wa Nyĩrĩ andũ acio no marĩ na Fedra othe rĩ akoragwo mahingĩrĩte gwake ta ng'ombe cia ngirĩndi amaya 500 athi no kũrĩa areka atĩa kũrĩa arathi gũtirĩ mũndũ wa Nyĩrĩ ũrarĩ mũcemanio ũcio tondũ andũ a Nyĩrĩ ti akĩgu matingĩtĩkĩra gũthiĩ gĩathĩ iruga-inĩ ta rĩu iruga rĩtarongoreirie andũ o wega iruga rĩrongoreirie maũndũ ma waganu na maũndũ ma kũhĩngĩca andũ aitũ andũ a Nyĩrĩ matingĩtĩkĩra ndũkuona Maina Njenga gũkorwo agĩcenjia andũ nĩ gũkiuga atĩ rĩu we arenda gũsupport thirikari na nginya kũu ndigwĩciria marĩrie ũhoro wa abduction we okĩrĩa athire gwĩka no kũgana aganire thirikari na hakinyĩte haha
Maina Njenga ri ona ngirora history yake ri ona gutire ndaona githurano giki nda support Ndari support thirikari na ndari support mwena especially mwena uria mugikuyu ri Maina Njenga ndari akorwo hau ati mwena uria gikuyu kiracura tigwa koragwo riu ngirora mwaka wa 2022 gikuyu giothe gia support Ruto aingi yari mwena uyu ungi wa Raila na ngirora nginya ria Uhuru arugama Maina Njenga ndakoragwo hau ndukuona ta hakiri ona we gugicenjia we gutire mundu angicenjia tondu Maina akoragwo kindu gitagwo a machinery for hire na njira andu aitu by the way hatire difference ya Maina Njenga na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga biashara yake ria nene siasa-ini ri ahuthagira njeru cia kwao nicio akoragwo ekirite kiondo akaikunikira hau nicio thia akura nacio kuma auction akona kiria kuona na ogithurano for the I think kindu ta miaka hakuita 40 aturitie njeru kiondo-ini giake athia na mainite kubagini gwe thirikari akaneo kiria raneo na nimuonie nginya faina niguo aragikire te niguo arekire hati difference ya Raila na mundu witwo Maina aturagia anake anyitire gitururia amaturia kimahingisa anake ucio ni aturaga oruraga na amekitaga kabu agathie gwe thirikari akaneo kiria raneo onda mataithagia we no withia na mbere na gwitongia so akoro kwitho ya mugikuyu akone kuri tho ya rui ni Maina Njenga totaro ri hindi ya Moi he was working for you for who arutagira Moi etiguo hindi ya Gibakiri ari mwana wa Raila Amolo Odinga hindi ya Uhuru ri aratwite mwana wa Azimio in fact tuna rema toya andu aitu reke ndimwire Maina Njenga arugamite giti gia Laikipia senator maitanga maigana na rugama na Azimio na ODM cia ria utinde ria cida akarugama giti kia mubunge Laikipia na itasema icio cia ODM ndari hindi ria cida arugama ari mwana Kanu na rimwe akarugama na Azimio utire na hindi no mwe ria cida tondu gutiri hindi one mo Maina ari akore mwena wa wi kwa mugikuyu throughout his life ndari akoro mwena wa ruriri kuri ori na ndari akoro ngo mwena witu twi baini ka tugithinio athia ka auction mbeca kana okira ne okuria au ka gukuinira andu ndasi akimatahakigira akimahea matuho so ucio ni mundu utabatie guthikiririo na nikio ndakwira atiriri ona ya mara mahuthira ri ni maramenya Maina ni kindu kiuru au abunge kana atongoria ala mafuata William Ruto akuma kirima ri hewe muronire kuria Nyeri tukulia twa William Ruto ri tukulia twa William Ruto ri tondu giathi Kenya Nyeri kirari kiao ri nironire ona kamwe hau matangigitikira marakimenya ino ni namba njuru marakimenya kwanekana Maina weru wi wrong number we ona horo waku ni wathira ndiu kamanyita ona wenyewe they are so desperate such that marahuthira mundu matangihoka marahuthira mundu matangitikira gwitanio nake nginya reke ndakora gutira mundu wa Nyeri ku hena MC ona moronie ku ona wa Nyeri gutiri mutongoria ona mo wa Nyeri muthure kana utari muthure wangukora ari kuo agokoto thina muona ona kedara ari kuo reke ndakora mucemani ucio uratwaritwo Nyeri ukirite perception kwira ya atiriri ati Nyeri ko kuhurite ki andu uratwaritwo Nyeri niguo kuoneke kwina perception ya ri Gachagua ri Maina atitungati gutiri mundu ona mo wa Nyeri ora mucemani ucio othe jukua othe marahana jukua ni jukua ni gukayukaga uria jukua na ite ciukaga ri ona cio mari kuna no ukamara ukite Makarina Maina aina coroni hau othe ni guthima rathite utare mundu wako tondu andu Nyeri matingite ori mutu ucio andu Nyeri tia kingu ugicoka thutha hanini DPP ona ninge hutie hau ri Maina Njenga ni gitiribũ gĩkĩ mathiko ma mũini ũyũ wetagwo mũhiko gĩekĩka na aini magĩthiĩ kũrĩa na magĩkorwo magĩpromise atĩ nĩmagocoka gwĩka harambĩ kũrĩa mũciĩ nĩ ũkũririkana tũgĩthiĩ harambĩ na gacagaca-inĩ icio rĩ Maina Njenga agĩkorwo nĩeka atĩ na aini acio nginya Karangu makĩheo warning matikwenda kuonekana nake actually Karangu niwe wari atuĩke MC na makĩeherera othe nginya harambĩ ũrĩa ũraririkana athire ika yathire ike riu ona arĩa mara streamaga mũno nĩ Gusta ndio twari kuria Gachie twari igongona Gachie na twari nginya Karangu kuu niĩ ndakinyire kuo kũrĩa Mwĩhoko na ngĩona ũrĩa gwathiĩte nĩ ndakinya ndambire gwĩka nĩ kũmaka tondu nginya Karangu na aini othe amekite ati tondu gitirigo kiu ni matore magitio ni Gachagua riu ningi Karangu riu ningi ni acokete kwi Maina Njenga na ningi Karangu ndiendaga kumuhura kana kuga uru wake tondu ndikiui no hau kuria mwena wa Nyeri ri reke tuge ni mahoya asa ni mahoya mada na no nyende ona arĩa magi comment ha makiuge atiri ahunjia tondu twamonire nginya TV-inĩ magĩũka hau ri kanitha icio tondu tutire twacigua
Ĩtangĩ koja hele modera masetere twaga jinga Christian gake. Kanitha nĩ kanitha ũtarĩ waigua handũ na nĩ ma bishop. Na bishop njũĩ bishop kwa gũko amenyekete no ĩkaine. Ona bishop ũngĩtuĩka bishop Na ndĩrenda ũtarĩ na makanitha maku. Nĩ gũtuĩka bishop rĩ ũkoragwo wĩ mũnene wa makanitha. Na actually ndĩrenda gũtũingĩre rĩrĩ. Ahunjia acio ndĩronire TV-inĩ rĩ. Nĩo maikarĩte harĩa mbere Limuru kũrĩa Gachagua hũra. Twarĩ nao kũu na ũngĩriba video citũ cia mbere ona nĩ marĩtie hau ũguo no kaigua ndarĩro mararia rĩ. Kaharĩ na kaũndũ. Koguo kũrĩa Limuru Maina Njenga no tuge arĩ kuo. Ĩrĩa tokire haha rĩ na kwa andũ aitũ no marikĩre matatũbuataga rĩ. Nĩ twamerire andũ arĩa mahũrire Rigathĩ wa Gachagua rĩ ti andũ arĩ Limuru. Tũgĩcoka atĩ andũ arĩ Limuru na tũkiuga andũ acio mahũrire Rigathĩ wa Gachagua matũmĩtwo nĩ Maina Njenga na marĩ andũ ake. Na twaiguire haha oro ũguo no kũrĩ andũ magire gwĩtĩkia. Ahunjia acio ũronire mena makara macio na tũkanjĩ tũtune rĩ. Ahunjia acio makoragwo nĩ andũ a moko Maina Njenga. Ũngĩkamona kũndũ guothe ũcio nĩ Maina ũrona hau. Na makoragwo makĩrutĩra Maina wĩra. Nĩ makoragwo na kanitha twambie kanitha makoragwo nacio. Na angĩkorwo he mũndũ ũĩ kanitha ciao atwĩke tũgathoma kuo Sunday na tũmahe live stream ya free Sunday. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ ahunjia acio kanitha ciao kũrĩire atĩ nĩ marĩ kanitha matungataga rĩ atwĩra nĩ kanitha ũrĩkũ atũtũmĩre location Sunday tũgathoma kuo. Gũtirĩ kanitha makoragwo nacio. Na nĩ tũmenyana nĩ taũni andũ aitũ na Nairobi. Ĩno nĩ Nairobi mwĩhũge mũno. Na nĩkĩo Juma ngoragwo ndĩ roho-inĩ mũno. Ngoragwo ndĩ roho-inĩ mũno rĩrĩa njĩraga andũ aitũ atĩrĩra haha. Ona kũngĩgoka mũndũ akuĩte mũthĩgi na ekĩre kanjũ na oke na Bibilia na thiome mũtikana mũthikĩrĩrie. Ngoragwo ndĩ roho-inĩ mũno nĩ tondũ wa andũ ta acio. Andũ acio ti ahunjia no mena kanjũ na mena kara. Niĩ ona kĩũria kĩrĩa kĩnene ndĩrarĩ nakĩo rĩ mahoya ma bũrũri rĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na denominations ici ciothe. To atĩ kanitha specific kana specific. Tondũ tarĩu ũngĩrora marĩa marĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua. Macio nĩ wonaga nĩ mahoya ona nĩ mahana mahoya ma bũrũri. Arabu mahoya maya na kĩrĩa mambĩte gwĩka atĩrĩ nĩ TV-inĩ marambia maticio atĩ tũtikenda kuona mũndũ ũroka gũthũkia mahoya. Tũtigane na ũhoro wa Nyĩrĩ, reke tũtigane na ũhoro wa Nyĩrĩ. Koguo we mwĩrorerio nayo ũkĩrĩo mũndũ mũgĩ nĩ ũrakĩoneire ũrĩa maũndũ makĩhana na twakĩiguo nĩ caravan ĩgĩbangĩtwo ya kũhoera bũrũri reke tũgeterere ũrĩa magũgĩthiĩ na mbere. Tũgĩthiĩ na mbere o mũthenya ũcio rĩ president nĩ agĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ya kũhinga mwaka na nĩ kwarĩithirwo concern mũno tondũ Kithure Kindiki mwenyewe arĩ missing in action. Na ndere egĩtwo anga kuonwo mweri 17 wa December maneka handũ akĩaria. Rĩu tiga rĩu okire atũici kĩrĩa rĩ. Na ningĩ ũgagĩa ona tiwe tondũ nĩ Facebook irakĩandĩkire of course ti admin. Of course ti admin. Koguo it's Ghost somewhere operating his account not himself. Koguo tũtingiuga nĩ ararithia. Na tũrĩ o hau nĩ twaiguĩte rĩrĩa ahonjagwo ma TV-inĩ rĩ nĩkuo after hau nĩkuo atwĩtire atĩ he maũndũ erĩtwo eke harĩa TV-inĩ na ndangĩkorwo akĩmahingia na mamwe wamo nĩ ta gũthiĩ gũthũkĩria Gachagua rĩtwa na kũragĩtuĩka atĩ nĩ akĩregire gwĩka ũguo. Hihi ĩyo yahota gũkorwo nĩ ĩmwe ya njĩra ya kuonania atĩ matirĩ hamwe na president. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ nginya party-inĩ ya president ndarĩ ho. Reke gũcokia na thutha he hĩndĩ Rigathĩ augire atĩrĩrĩ nĩ arumirwo mũno nĩ andũ me hakuhĩ mũno na William Ruto nĩ tondũ wa kwaga gũthiĩ gũtetera maũndũ marĩa arerwo athiĩ akarie thĩinĩ wa media stations kana thĩinĩ wa mĩcemanio. Nĩ ũkũririkana ona hena handũ akuĩtĩte maita merĩ akaiga atĩrĩrĩ mũcemanio warĩ kũrĩa Gĩthii nĩ arumirwo mũno tondũ thirikari ya challenge maũndũ marĩa areka moru aikarĩte mũcemanio ũcio hau na we arũgama rĩ ndarespondire akĩrumwo mũno nĩ andũ a William Ruto na nginya William Ruto mwenyewe Rigathĩ nĩ kuuga ũguo. No kĩrĩa gĩatũmaga arumwo nĩ tondũ he maũndũ aratindĩkĩrĩrio athiĩ akauge arĩa maramwĩra akauge rĩ o matirauga no marenda mamũhũthĩre wethe gĩkĩria akauge tondũ nĩ maũndũ ma maheni nĩ maũndũ rĩngĩ ma kũrithania andũ na nĩ maũndũ matarĩ na njĩra we kĩrega gwĩciria maũndũ maya rĩ no mo rĩu metheirwo mũndũ ũrĩ maugaga tondũ Rigathĩ wake nĩakĩerire rĩ Kindiki oka ngwĩciria kĩo rĩu menyeka wĩra waku nĩ ũgagĩtũmwo harĩa yaku nĩ gũtũmwo harĩa thiĩ ũkaugio na kwĩna mũhuru na nĩnjũĩ nĩ wa moraiga atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa wa mũico Kindiki rĩga kuoneka rĩ nĩ rĩrĩa arĩ TV-inĩ na gũtuĩkaga he maũndũ marĩa erĩtwo egũthiĩ kwaria mamwe megiĩ thirikari na mangĩ megiĩ Rigathĩ wa Gachagua na rĩrĩa Kindiki athiĩ thĩinĩ wa interview andũ mathiĩ merorere hau nĩ mekona augire atĩrĩrĩ augire we ndekwaria ndeto njũru
ciarĩ Gathũ Gachagua tondũ ũcio nĩ ta mũrũ wa nyina na agĩkĩra gaturumo ndakĩririe hau na nĩ gũcokete gũgatuĩka aima thĩinĩ wa Trũ ĩyo rĩ nĩ kwarehire thĩna mũno a Faruku na mĩkora ya Ruto gũgĩtuĩka nĩ maturirwo mũno nĩwe kwaga kuga ũrĩa mendaga athiĩ kũge thĩinĩ wa TV na kumanagia na hau mũthenya ũcio Kindiki nginya ũmũthĩ ndarĩoneka handũ ndakoretwo agĩthiĩ mĩcemanio ya president ndakoretwo akĩoneka maũndũ-inĩ ma thirikari ona for information account yake ya Facebook ĩrarĩ dormant rĩrĩa Akenya marambirie kwaria mũno rĩ nĩguo mũthenya wa ira admin arandĩkire tondũ Kindiki akĩandĩkire admin wayo gwĩciria yario nĩ Faruku no nginya wandĩke mũnene akĩoneke ahe kuonga kĩga kĩmwe ndikanyita so Kindiki nĩ akoretwo akĩaga na njuge nĩ twaigire hato kĩa andũ aitũ atĩrĩrĩ Gachagua nĩ akĩinũka nĩ wega na nĩ makĩoya Kindiki no tukiuga Kindiki nĩ ũkonagĩra mũritũ mũno ti tondũ we nĩ mũndũ mũru na ti tondũ we ndoĩ kũruta wĩra na tondũ we ti mũtongoria no tukiuga Kindiki egũkorwo wĩra mũritũ tondũ we ona mũndũ mwega rĩ egũkorwo agĩcabu thirikari rungu rwa mũndũ mũru na gũtirĩ ũndũ mũritũ ta kũdeputize mũici kũdeputize mũndũ wa maheni kũdeputize mũragani kũdeputize mũndũ wĩna ũkabira kũdeputize mũndũ wĩna ũkora wewe mũndũ mwega nĩ haritũ tondũ menye thaa ingĩ kĩhiko gĩa siasa rĩ gĩtitiganaga mũno na kĩhiko gĩkĩ kĩngĩ gĩa kawaida hĩndĩ ĩrĩa mwahitana mũndũ gĩ siasa mũrutĩrie wewe mũnini wake angĩkorwo mũndũ mũru we nĩ hinya mũno gũcavaithia mũndũ mũru rungu rwa mũndũ ũcio ikamanyita nĩ ta ũrĩa nĩ hinya mũno thaici pastor kana bishop aikie mũtumia mũrebi tũrakũra mũtũrinyanyi wa njohi ona bishop mwega no arĩ mũno gũikara mũndũ ũrĩkũ tondũ thĩ ya mũndũ ũyũ rĩ ti othe ya mũndũ ũyũ andũ acio arĩ kũmarehe methĩne matwarane rĩ ti handũ hahũthũ no ũngĩoya mũrebi na mũrebi nĩ megũtwarana wa bishop na mũbishop nĩ megũtwarana William Ruto mũndũ mangĩhota kũruta nake wĩra endetite wake no Faruku Kibet tondũ Faruku nĩ ekũhota kũiya nĩ ekũhota kũragana nĩ ekũhota kũhenania nĩ ekũhota gwĩka ũkora waganu wothe Ruto enda abatara wĩkwo ĩ Faruku nĩ ekũhota gwĩka atĩa nĩ ekũhota kũhingia no mũndũ ũgwĩtwo Kindiki rĩ ngoro yake rĩ tondũ no mwana wa kĩrĩma rĩ nena thakame itũ ya gũkũ gwa itungati rĩ ngoro yake ti ya mũndũ wa kwenda kũraga ngoro yake ti ya mũndũ wa kwenda kũnyarira andũ ngoro yake ti ya mũndũ wa kwenda kũhenania na nĩkĩo Kindiki aremetwo nĩ kũruta wĩra rungu rwa William Ruto nĩkĩo nĩ ihinda ritũ nginya agathiĩ macinani kana agathiĩ exile kwa tũtwari nĩ kwarĩ na agathiĩ agakira ithuĩ na tũngĩmũhoya korwo kwahoteka nĩ arizaini eherere no mĩaka ĩrĩ tu eherere oke anyitane na Rigathĩ Gachagua na itungati rĩngĩ ci mwena ũyũ twethe thirikari 2027 akaruta wĩra rungu rwa thirikari ya mũndũ wĩna thakame ya ũngai wĩna thakame ya itungati wĩna thakame ya ũmũndũ na hĩndĩ ĩyo nĩ akahota gũteithia bũrũri ũyũ no thaa ici for as long as rungu rwa William Ruto gũtirĩ hĩndĩ Kindiki akahota kũdeliver kana gwĩka maũndũ marĩa we eriragĩria mũndũ kĩũmbe ta mũtongoria na gĩtĩ kĩu ona anayo ona gĩikara ndakahota gũteithia andũ ũrĩa we mwenyewe angĩenda ti tondũ we nĩ mũru no nĩ tondũ wa andũ arĩa araoperate rungu rwao thĩna wĩ hau na nake agĩrĩirwo akĩyumĩria nake Kindiki thoko nĩ abductirwo Nagĩkorwo nĩ mwabudate tondũ no arakĩandĩka na page ĩkĩandĩkagwo nĩ admin Kindiki andĩkagwo nĩ admin na by the way rĩ na in any case by the way o kiugaga ũchuma rĩ tũtingĩhoka William Ruto tũtingĩmwĩhokera aiko tũtiahota kũmwĩhokera maica ma ciana rĩ maica ma andũ acio no tũngĩmwĩhokera so we are not even comfortable na tũtingĩkoma tuge atĩ nĩ twĩhokeire Kindiki moko-inĩ mega moko-inĩ ma Ruto we can also be abducted nĩ nyonire Karen Nyamu akĩgeri kũmũtetera na akauga atĩ Kindiki akoretwo horithio nake no horithio ciake cia kawaida nĩkĩo matagĩkoretwo magĩkĩonekana na president na oho bado no deputy president akĩagĩrĩirwo ona ndangĩagĩthire gũkĩhe andũ ndũmĩrĩri ya ona karo wa mbere gũthiĩ holiday na thirikari ciothe gũtirĩ president kana deputy ũrĩa waga thikũ icio ciothe karo wa mbere gũthiĩ na mendaga hĩndĩ mataneti atĩ na agĩthiĩ gũciara eti tukiuga atĩ mataneti na bado nĩ tũraigua atĩ Kindiki mwenyewe ndeto cia mũgunda kwĩragwo mũgunda ũkoragwo haraihu mũno na ma ũratuĩka atĩ nĩ mwana ũrĩa ikobi kũrĩa State House nĩ mũndũ ũgwĩtwo Faruku na kaũndũ kau rĩ nginya itumbĩ nĩ nyonire akĩyumĩria kũgeria gũtetera kaũndũ kau no kũhoteke hau kona hũrĩtwo ikobi rĩ no kũhoteke tondũ warĩ nĩ rĩu andina mĩkora aradina andũ gũtarĩ ũndũ matangĩka na andũ arĩa moĩ Faruku to niĩ ndĩmũĩ ĩmwe kwa ĩmwe rĩ there is no difference between him and an animal hatirĩ ũndũ ũtangĩka
na angĩkorwo nĩ kũrũgama akaruma Rigathĩ wa Gachagua ta mwana rĩ mũndũ wathurirwo na kura milioni 7 na Faruku we ndathurirwo nginya nĩ kĩhĩrĩ ona Kenya gũtirĩ handũ mamũĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri rĩ no nĩ ekũhota kũrũgama akaruma mũndũ mũthure rĩ ikobi rĩrete kũhũtha Kindiki Gikalonyita so no kuhoteke bado Kindiki ona nĩ aranyarirwo na nĩkĩo rĩngĩ akirĩte no kuhoteke nĩ kũnyarirwo aranyarirwo na nĩkĩo ararigwe kuga atĩa na ithuĩ tũngĩmwĩra akorwo wĩ mũhũre makobi akorwo wĩ mũrume wĩumĩrĩte mũndũme matĩ macio matiganirie umĩra bara ũke Gĩthũrai wĩke mũcemanio na Orica-inĩ wĩ Gĩthũrai umere ni ũke Gĩthũrai oice ngari igũrũ Orica-inĩ wĩ Gĩthũrai umere moe matĩ mao mathiĩ matware na kũrĩa mekwenda kwani kwa gũkua kaĩ ndekũrĩa ndegũkoma kwa mũtumia wake nĩkĩ anakĩo mũthĩ akwaga atĩ ndakuona karatathi tu bendera karatathi ke ngari nĩ bendera ai ndego iga atĩ no mĩaka ĩrĩ ĩtigarĩte ndaririkana rĩrĩ handũ ndĩronete Cupcake kau wageta na ũrĩa ndigua no ko nĩwe bandit ndũraga andũ ndehe andũ ndehe clip ndĩronire akĩaria akĩena kũu kwao akiuga andũ maraiga Ruto must go ati maraiga ati must go ati 2027 nginya 2033 ĩyo mangĩkiuga mangĩenda kuga ndagathie nginya 2033 ĩyo gaikaro hau kwĩna ũhetekeku William Ruto nĩwe ũbangĩte ũguo tondũ gũkĩrwo ũguo no gũcimairwo aracimairaga atĩ nginya 2033 ndagathie kwĩna ũhetekeku nĩ mũbango gwĩciria waigua Kamketi akĩaria waigua Oscar Sudi araria akĩaria nĩ William Ruto araria tondũ maũndũ macio maragia hau na makanaga ikamanyita ũguo no twĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ angĩkorwo he kĩndũ kĩmwe gĩgũtũma tũkainũkia William Ruto gaicwo na gaicũkũrũ na tũtikĩenda thakame yake kana rũruka rwake kana rũciaro rwake rũgathana bũrũri ũyũ rĩngĩ nĩ tondũ wa gũthirũkĩrio nĩ mĩici mĩkora bandit andũ ta Kamketi andũ arĩa maiyaga ng'ombe kwa na mĩcinga makĩũragaga andũ atĩ rĩu nĩo thaa ici me thirikari-inĩ nĩo marathana nĩo maraiga ũrĩa mũgwĩka bũrũri ũyũ nĩ mũgũnyite mĩgwate na wĩ moko-inĩ ma Jakara na ngũcokera ciugo cia Matiang'i iria ndũranjokagĩra haha Matiang'i augire twa kwĩhũga bũrũri nĩ ũgatongoria nĩ andũ a wash nĩ andũ a mĩkora nĩ andũ a mĩici nĩ andũ aru mũno biũ na hau ũmũthĩ nĩho tũrĩ bũrũri wa Kenya nĩ mũnyite mĩgwate to ciana iranyitwo mĩgwate ona bũrũri guo wĩ already bũrũri nĩ mũnyite mĩgwate na wĩ moko-inĩ ma mĩkora ma Jakara nĩkĩo ũmũthĩ waria ũkagĩrwo weka kaũndũ ũgatũmĩrwo thigari weka kaũndũ ũkanyitwo gaikio thĩinĩ ndikamanyita andũ matenda kũũrio kĩũria nĩo ũmũthĩ matongoria bũrũri waigua Kamketi akiuga nginya 2033 kaĩ tũtarĩ na watho ũrarehetwo nĩ Cherargei wakuga ma extended term limit ya president Cherargei nĩ mũgĩkũyũ Cherargei nĩ mũgĩkũyũ kana nĩ mũjaruo nĩ mũkalenjini na andũ arĩa mena thĩna mũno thĩinĩ wa thirikari ĩno ona ti kabira ingĩ nĩ kalenjini nĩo mena ũrura mũingĩ gũtirĩ mũndũ ũraria ũru ta Kamketi Cherargei mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen mũndũ ũgwĩtwo Oscar Sudi group ya Nandi thirũkĩire William Ruto rĩ nĩo mararia maũndũ marĩa moru biũ maũndũ ma gũthirĩtania nginya thao wa bũrũri maũndũ ma gũthirĩtania Kenya nĩo nginya maraiga ciana citũ ciũragwo gũtirĩ kabira ĩngĩ ĩraria gũtirĩ mwana ũrĩ wora gũtirĩ thirikari tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wora ĩndũ igua gĩtoi kĩu na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa clip interview ĩrĩa Ruto ekire immediately twarĩkia marũrũngano ya mweri wetandatũ last year nĩ aheanire list ya andũ arĩa oĩ thigari yũragĩte ũngĩthiĩ thĩinĩ wa video nĩ hena andũ arĩa adigitire nĩ marathirwo nĩ thigari thĩinĩ wa mĩrũrũngano angĩkorwo president we mwenye nĩ aretĩkĩra we kahĩ wewe na nĩ wĩra waheo no nĩ wega kahĩ gakararia ithe no nĩ wega ũthereria andũ ti rũrĩrĩ rwa Kalenjin nĩ atongoria Kalenjin tondũ ũngĩkiuga nĩ andũ nĩ tuonire Kamaki magĩthiĩ kũrĩa Kamaki maugĩrĩirie no tuge nĩ atongoria nĩ atongoria ti general nĩ atongoria Jakara tondũ atongoria yarĩ ona matakĩrĩtha marakĩrĩa nginya andũ ao Kibeti nĩ Kamau kana nĩ Mwangi ikananyita so ti rũrĩrĩ rwa Kalenjin in general no nĩ atongoria ao mathurĩte nyamũ andũ matarĩ tha na nĩkĩo mararĩa bũrũri mũgima na makarĩa nginya andũ ao ene nĩ ũronire video aciari makĩrĩra arĩa makonirwo mamirioni ma mbeca cia Finland ukituika ciana cio nĩ gũthiĩ gũthoma na ikĩrutaga wĩra ndĩronire aciari ũcio makĩrĩra maroria Ruto kana ũrakĩenda tũkue ũguo ici nĩ ngarĩ nĩ hiti irareikare nginya ciana ciao na nĩkĩo ndĩrauga akorwo kwĩna ũndũ ona kaba maũndũ marĩa mangĩ mothe magaikara no tũka make sure William Ruto na mĩkora ĩyo ya rũrĩrĩ rwake mũthiũrũrũkĩirie nĩ mathiĩ mũciĩ kaimana na kũngĩkahota ka thirikari ĩrĩa goka ĩkamoha ĩmohe nginya mai na tũkĩrĩkĩrĩria na mbairĩka irandiriganĩrwo rĩ na ũthuthuria ũrekĩtwo by the way na Kenya twĩ mbere
turacindirwo na hau ndĩroraga tũrairwo atĩ twĩ namba igĩrĩ atĩ president witũ nĩ namba igĩrĩ corrupt niĩ hau ndĩrona hau mwezi weo nĩ waku ndĩrĩka niĩ yakwa ndĩrona tũrairwo akenya mauga nĩ tũrairwo andũ arĩa maigaga atĩ andũ arĩa maigire atĩ ũthuthuria ũrĩa wĩrĩga gwĩkwo gwatuĩkaga is only 1% of Kenyans mena trust na William Ruto otherwise kũranagia 99% of Kenyans matirĩ na trust na William Ruto rĩ nĩ harĩ tangĩte gekĩrwo arĩa maigaga atĩ nĩ amaheanire rĩu nĩ maragĩprove wrong tondũ rĩu tiga Kenya thĩinĩ wa thĩ ng'ima thĩ ĩrĩa Ngai ombire thĩinĩ wa Genesis ũturanĩirie nginya Kaini na Abili na mbarĩ cio ciothe na ũcio ũrĩa othe thĩinĩ wa andũ othe me thĩinĩ wa thĩ William Ruto nĩwe mũndũ ũrĩa mũici mũno very corrupt namba igĩ tondũ mũici rĩtwa corrupt nĩ rĩa mũici rĩkahakwo maguta nĩ mũici rĩkahakwo blue band na kĩrĩa rĩagĩra Ruto nĩwe mũici ũrĩa mũnene thĩinĩ wa thĩ namba cigana wĩkĩrĩte Kaini Abili andũ othe me thĩinĩ wa thĩ kuma thĩ ombirwo he's number 2 na nĩ kũinyuo tondũ he's number 2 no kwa ndĩ kũinyuo tondũ ũcio abunjĩte record ona gũtirĩ kuoneka ũguo Akenya na mabatie by the way marũngane mere tu Ngai amehererie mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩwe mũndũ ũrĩa mũici mũno thĩinĩ wa thĩ namba igĩrĩ rĩ ti harĩ ma president mũndũ andũ thĩinĩ wa thĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa thĩ bilioni ciothe arĩa othe me muoyo mũthĩ ũyũ namba 2 toka namba igĩrĩ na mbembe ararĩ wa Nigeria Sierra Leone no korwo ũcio nĩ kũiyĩrwo araiyĩirwo nĩ kũiyĩrwo ũcio no korwo nĩ kũiyĩrwo araiyĩirwo marona Ruto oke namba no Ruto abatie gũkorwo namba ĩmwe na rĩu cuarĩ na andũ arĩa marageria kuga atĩ Gĩkũyũ twĩna thĩna nĩ ithuĩ twĩna thĩna na ũtongoria wa Ruto arĩa marakiuo interview thĩinĩ wa thĩ ng'ima onao nĩ Agĩkũyũ arĩa maraheania mawoni thĩ ng'ima mabilioni ma andũ nĩguo gũtuĩka Ruto nĩwe namba igĩrĩ mũici Kenya nĩ Agĩkũyũ na tukĩrũgia mwaka mbaithe rĩrĩ tukĩrũgia mwaka arĩa marĩ Nairobi tondũ tũrakĩona video icio andũ wakuga happy new year Ruto Nairobi nĩ Gĩkũyũ gĩthari gĩko good question kũrĩa mena maingĩ ya bũrũri nĩguo ndĩrona basically andũ nĩ manogetio nĩ ũtongoria mũru ũtongoria wa mũndũ ũrĩa hũra gĩthũri ũtongoria wa mũndũ ũroraga andũ nĩ manogete makanoga biũ andũ nĩ anogu twambe tũcoke rĩu twende tũkembe tũgĩtigane na mũndũ ũcio twambe tũcoke haha mũndũ kĩrĩtarigani wa Gachagua na Gachagua he mĩario aririe twĩ kũrĩa mathiko-inĩ na ngĩigua mũndũ ũyũ nĩ ma Gachagua nĩ ũtwĩroragĩra biũ Gachagua na nĩ ũgũbatara ũhũrĩre mũheci thimũ niĩ kwenda Gachagua nake agĩtwethe ona yacokerire Gachagua tondũ gĩtungati nĩ amũgũrĩire thiũkũ Gachagua ndona mũkĩgana itungati iria ciragĩtũma kanyamũrĩ Gachagua nĩ aratũmĩra Gachagua tũtikuga ndanatũgũrĩra no tũkwĩhoka no nĩ akiuo no na to nginya agũre andũ matigagĩcie nĩ gũkĩrĩhwo tũkĩrĩha ningĩ tũgũkĩrĩhwo to nginya agĩkia atĩ no ndĩronire nĩ abuataga wega na nĩ ekaga atĩ na nĩ araugire ngati na kunda ngũtũme na tũkũnia na kĩ na ekĩrwo rũrita tũgogo na nĩ mararikana yakĩrĩ mĩario ya mheshimiwa no ũrĩa akiugĩte na no egũtũririkane tondũ atumia agĩtũririkanagio mũthenya rĩu ndĩrekwendaga gũkũria atĩrĩ Gachagua nĩ ndĩrona hena kamobilization nako hena andũ mahũrwo na obisa akauga tondũ mũthĩ hena mũtumia kumĩte kũrĩa Laikipia hena mũndũ ũngĩ introduce wetwo Wambũi wa Nyũtũ koguo no tuge Gachagua nĩ ambĩtie rĩu campaign officially na mwerekera wake nĩ onake na mwerekera nĩ ũkorwo akĩhena January nĩ kuga hena andũ magakĩnengerwo direct ticket cia kĩama gĩkĩ gĩake na bado tondũ tuonete Maina Njenga nĩ mathiũkũka na Kalonzo ndakarĩ ho na ningĩ tũrona Kalonzo ta mararĩ na mĩario na Gachagua ira wa gũtia kĩaria itakwagire fallout kĩũndũ hau gwĩciria arĩa harakati nĩ yakwaranĩria tondũ nĩ twamwĩrire Maina agĩthondeke ũrata na atongoria na andũ matiganĩte tondũ ngarĩ hotagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe na siasa ndũngĩka we wika no nginya ũgĩbatare ndũrĩrĩ ingĩ ũguo ta mũtongoria witũ wa rũrĩrĩ nĩ twakĩmũire wĩyathi ũcio na nĩ akoretwo agĩthiĩ wega tondũ nĩ tuona mũciĩ gwake nĩ araikara ũkona nĩ amũkĩra ageni na rĩu nĩ mararĩ na mũrata wakwa mũno wa kũrĩa Thĩka wĩtagwo Jango kana Patrick Wainaina ũrĩa former MP wa Thĩka mararĩ kũrĩa gwake mũciĩ na nĩ arakĩna atongoria angĩ ya Kiambu Judy Jomo na gwĩciria no arathiĩ akĩkaga extension ya mĩario ta ũrĩa agĩtwĩrĩire nĩ arakĩrĩ na atongoria arĩa marakĩria kũ inspire andũ mũndũ ta
yetagwo Nũngari Masi Wambui wa Nyũtũ atongoria arĩa marakigeria makoretwo thĩinĩ wa society o makoretwo maki-inspire andũ mũno nĩ arakĩgeria gũcemania nao no wega agĩka ũguo njuge ũhoro wa kĩũria kĩrĩa kiumoria kana nĩ andũ marakĩheo tigiti direct rĩ wa mbere gũtirĩ gĩthurano gĩkuo itĩ ciothe nĩ njikarĩre gũtirĩ gĩtĩ vacant wa kerĩ gũtirĩ na kĩama Rigathĩ athondekete gũtirĩ na nomination ĩkuo so hakũritamaini kana kũrĩ andũ makaheo tigiti wa free ticket rĩ direct ticket rĩ no tũrege kũmenya ndagĩka ĩno tondũ ũhoro ũcio ndũkĩrĩ ho no tondũ tũigire tũtireima haha rĩ nginya thĩ gakũnjwo rĩ maũndũ macio megũka matũkore metha-inĩ ĩno ũndũ ũrangenia mũno makĩria ũguo no tũkamarĩ kĩama gĩgũthondekwo tũrĩ metha-inĩ ĩno nomination igekwo tũrĩ metha-inĩ ĩno maũndũ macio mothe tũkamamũrĩka haha na no January no tũtirathiĩ mũno tondũ ona nĩ aheirwo pressure mũno nĩ andũ akũrĩa maraugaga arie ira na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩrarũmĩrĩria tũtĩrĩrĩ matikagerie gũthiũra mũtambo ma make sure maitinaima metha-inĩ ĩno ya baratha tondũ maũndũ mothe megiĩ siasa na ũtongoria na thiri ciothe cia kĩrĩma ciothe tũrigaga haha metha-inĩ ĩno andũ aitũ makamenya ũrĩa wothe kũrathiĩ na ũrĩa kũrabangwo na ũrĩa kũracirwo na tũkĩmerera tũtikamarĩra ng'ũrũ gũtirĩ kaũndũ ona kamwe tũkamahitha ũguo ciũria icio ciuma oria tũgacokeria oro haha hĩndĩ ĩyo yakinya ũguo ihu rĩagĩkinya rĩrĩa gwĩka atĩrĩ tũgoka haha ũguo koguo no tuge Gachagua rĩu nĩ agĩthiĩte na njĩra njega ona nĩ ngũmũne thenge ndĩna kĩheo gĩake tondũ nĩ atwĩroragĩra mũno onake nĩwe no mwĩroreri witũ na tondũ kũrĩ eroreri aitũ makoretwo me itungati rĩngĩ nĩ matũtũmagĩra twakĩnyua tũmaĩ rĩ rĩu we tondũ no mwĩroreri witũ rĩ tigũkĩmũhe thenge ona ithuĩ no tũthiĩ timu ya baratha rĩ no twathiĩ kũu thũkũrwo nĩ kũgũrwo twagũrwo rĩu no ithuĩ ona tũtingĩgũrĩka ithuĩ tũthiĩ tũmũgeithie atuona ndarathiĩ wega rĩ tũkaga haha ũguo tũkamwĩra by the way ithuĩ atĩ mũndũ twagĩra mũndũ tũhuhaga ithuĩ wĩra witũ nĩ kwĩra Akenya ma harĩa mũndũ atareka wega tarĩu twamwĩrire ũhoro ũcio wa kuga atĩ hethire tũrarĩha tũtirenda ũhoro ũcio na nĩ athikĩrĩirie kũrĩa Naivasha ngĩigua uga nĩ tũraiguire ũrĩa mũraugire koguo ithuĩ na ningĩ ona he point ĩngĩ ningĩ waugĩte last time ya kuga atĩ ona mangĩcoka atĩ mauge nĩ macokanwo na Ruto ona hau ona guo nĩguo ngwendaga kuga kĩrĩa tondũ hena point waigĩte atĩ ti ithuĩ twathire gwĩ Gachagua nĩwe wokire kũrĩ ithuĩ nĩwe wokire kwĩ mũingĩ wa kwaria ma koguo arangiuga atĩ nĩ egũcoka aume kũrĩ ithuĩ athiĩ tũtirĩ nake angĩthiĩ ũrĩa okire angĩthiĩ arĩa ũguo okire ithuĩ tũtigio harĩa tũkorire na ithuĩ tũrauga ona thirikari tarĩu thirikari ĩngĩũka ĩgarũrũke ĩkorwo nĩ ĩreka maũndũ mega tũtũgũkorwo haha ũguo na nĩ tugaga ithuĩ tarĩu ona mwecimwe nĩ ugaga maita maingĩ akauga atĩrĩrĩ ye ndarĩ ona na thĩna na Ruto eta mũndũ kĩũmbe ye ena thĩna na Ruto eta president na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe atwĩrĩire koguo ithuĩ ona Ruto angĩũkaga no tũkũmũgeithia tondũ tũtikĩrĩ na ũndũ ona angĩkorwo baratha haha auga nĩ gũtarĩria maũndũ na nĩ maũndũ ma matima maheni rĩ ithuĩ nĩ tũkũmũthikĩrĩria no ũrĩa gũthia president Ruto rĩ nĩ ekaga nĩ mahena maũndũ agĩkorwo akĩaria no nĩ onanagia nĩ wa maheni ũndũ guothe na ndahingagia ciĩranĩro tarĩu kwĩranĩra nĩ ekũrekereria ciana nginyaga promise kau tu aremirwo no kũhingia mweciria o thimũ ĩmwe tu andũ acio tondũ no makontrora okorwo thimũ ĩmwe tu aciria vijana o ũguo tu nĩ aremetwo nĩ kuuga ũguo na niĩ nĩguo ndaigire atĩ ona kaba atume barabara tũgere gĩthaka-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe atume nĩ twamenyeria thĩna ithuĩ tũtimakaga twĩ ciana cia mau no handũ ha gũtũragĩra ciana ma hau tũtingĩkira na by the way tũtingĩkira na gũtirĩ mũndũ no tũkũiguithania mũndũ wothe ũra support abduction we wĩ thũ ya bũrũri wa Kenya we wĩ thũ ya rũrĩrĩ we ũhana mũrogi we ũhana mũici we wĩ mũragani we ona ndũbatiĩ gũkorwo wĩ muoyo mũndũ wothe ũra support abduction we ndũbatiĩ gũkorwo we wĩ muoyo Ngai abatiĩ gũkorwo kũragĩte na akoraga nginya njaro ciaku mũndũ wothe ũra support abduction ĩkaĩ kũrĩ ruo rũkĩrĩte mũciari agĩtunywo mwana imagarie kĩroko akũinũka hwaĩ-inĩ nĩ anyitirwo mĩgwate atwarwo gĩthaka-inĩ athiĩ kũragwo mũndũ ta ũcio nĩ atĩ ũngĩmwĩka mũndũ ũrakũragĩra ciana ona ti kaba ũtuma kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kaba maenderwo magĩikare handũ ha gũtũragĩra ciana mwana ũragwo ndagacoka mwana ũragwo ndakariũka watuma barabara ũmũthĩ ũcio nĩ tũgathuthura president wĩna hakiri
ni agoka tuthondekere barabara na tondire no katwa thina-ini no mwana ora waku ndari hindi akariuka. And that is why twita Kenya no nginya tunginyitana na tukunyitana aki mwenda guturaga muturaga ithuothe, but will not support the abductions. Mundu wothe ura support mukana mubunge kana president na andu acio ake sudi mikoreo acio nä batathio tura muoyo na tukuhoya Ngai uri turaga muoyo. Ngai uri wari na maithe maitu githaka akimahotania kwi muthungu. Andu aria maroraga ciana citu Ngai ungirwo maiguithia ruo, Ngai ungirwo maiguithia ruo, ungira mangirwo saya ona mangirorira uguo maracaithia ciana ciene ona ciao cingirwo caithio, uguo maragithia ciana ciene thayo ona ciao cingirwaga, ungira maikiria mathina no marare magithie no tuku manao macae taciari aria angi kario anio maciario ciana citu ikimio aciari makariraga utuku na muthia ni aciari na muthia matarakora tondu wa ciana ciao kare giko gikiriku kinene mekire mundu kwandika Facebook na kwandika Twitter ni no oragire ndiraiguire mikore yegwitwo Sudi makiuga ati aciari mathomithie ciana aciari tu mathomithie ciana wega muno by the way ona mathomithie oru Ruto ari hegi ni tondu ni ari mwarimu wa Sunday school ari hegi pastor atwetwo hegi ni tondu wa waganu ndatwetwo ni tondu wa wega oko kwi mundu tanarirwo wega ni Ruto na andu acio ao na nikio mena macira umuthi kamuketi na aria mena macira igotini mari andu wega. Are they good people? Joke ajugi atiriri matigio hinga gutiri hindi ungira mwana atiriri mwana ndathomithagio na kanua mwana thomithagio na ciiko ndungira ciana ifuata watho na we ndurafuata we president na ifuata aiko we ndurafuata watho we president na muthirikari mutiafuata watho ri mwena ciana ifuata watho riku no nginya mufuata watho. You lead by example, mufuate sheria ciana ifuate watho mwa mufuata watho ri ciana tikifuata watho. So how tutigikira na tutikwira wega na tutikwira wega mi ndi makania na manginjuraga mi don't care no ndi hindi gatiga kwaria ma to ndi na ruo mbere gutire mundu wina meyo 20 na maithone ma Ngai gutire mundu wa grade no uri ungi wa mugoma maithone ma grade maithone ma Ngai wa ikuo gutire mundu abata ukira uri ungi acio maroraga ciana na ithuĩ Ngai witu ungira moraga onao mangirokua mbere aria marabangira ciana citu uru ungira maharagania makue mbere ario twambe tumathike mbere tuthikite ciana citu. Ni vibaya sana na ndina kiuria by the way ahunjia ria mathite state of America na matakera gĩthio wa abduction nginya mũndũ takĩbanio icio iyo nĩ mĩkora ndĩngĩaria na ahunjia acio nĩ mĩkora matingĩaria ko nĩ ahunjia mahoya Ngai wa ma na roho nĩ mangĩrauga ciana itie kũnyitwo mĩgwate ahunjia acio othe marĩ kwa William Ruto na matiraria ũhoro wa abduction iyo nĩ mĩkora ti anabii acio ti andũ a Ngai iyo nĩ mĩkora nĩ anabii a nduma ona nĩo maruta ciana magongona nĩkĩo marakena. Thirikari no kuma ria twari uhoro wa Shakahola andu mathikitwo kuu ni mari maria niki tutarera unete gwathie na mbere Shakahola andu acio mathikwo no kuu uguo pana tutingitikira tuwezi kubali tutiri hindi tungitikira muhunjia wothe uri ambia cia William Ruto na ndararia uhoro wa abduction ucio ni muhunjia wa ndumaini ucio ni munabii wa maheni na nikio ndamwe andu itu mwihuge muno mwihuge ona mundu angoka akeragia thomi cia raika mundu ora angoka akeragia na thiomi cia raika kana cia kerubi kana ciao ena kaji mutikana mwitikie angikonera andu itu uhoro wa ma utikana mwitikie mwirori tugukinya hau na tutarigitie bio DPP ri na riu wendo kuona kurathikana makatu ukirutirwo wira riu ningi agiko murake he William Ruto matisho oguo guku na katuko akurutirwo wira na niguo kakira autaga mbere gutiga kakwira autaga mbere ni gutiga ni ro autaga mbere ni ro autaga mbere na bete ro autaga mbere gutiga ni gutiga ndina kuria atiriri uhoro uyu wa ndora na kira tondu ngina o mothe ni nyonire kindi kia hairithite o rigi auga thirikari ya Kenya ni stabilizate ciringi ya Kenya na uria augaga uhoro wa maguta ati ni magwite na athaki wandikire ni buroga cia ni ura ni itigo wandikire ucio tikiti wandikire kidikira ngandika maundu macio ma wana no ndina kumenya maguta maya makigwite ngina kotondo utire maguta magwite maundu macio mothe makwandikitwo page ino ni itigo wandikire maundu ma maheni ationa kaundu kamwe kama na tugaga ati na ndindi nyone yugite muthenya ungi cia gutinda ugitwira ikaithio ni tukuona niguo agirire ni ma ikaithio ni tukuona tariu andu ta Kang'ata na Ndindi Nyoro ona matitinda makianirira na matianagirira ona andu nio mauga ni bararuta wira koguo reke andu matikauge he maundu mareka reke andu mafi eka undu kareka mubabai nduthia ukiuga ni ndi mubabai na ndi sama muno ucira mubabai mundu wothe akona ugatua ukaria ukaigua rina sama ukamenya mubabai ni wa bata no rutinda ukianira guku no ni kuga bururi uyu ni witu tuma bururi ni witu na tutingiotiganeria na nitwambia mwaka uru muno tondu nitwambia mwaka ciana aria manyitwo ni twathe marekio
na ria mekirwo ti mirungano gutari kwagia anja njega uguo ti kaundu kega kwambiriria mwaka na president ni kaundu agiru wecirie keri na ona aria maragitetera tondu urakora nginya mundu na ni mugikuyu na nake no ara support maundu mangi mareke iyo ni data ya bururi iyo ni data ya bururi iyo na uhoro wa abduction no kirima kana ku abduction riu ira affect mu Kenya wothe tondu matiracago iyo ni igua gindu gitagwo immorality iyo ni immorality iyo whether wi mwena uriku kana wi mwena uriku ni maundu kari uko ugisupport no mundu mukigutu ugisupport no mundu uria thata mundu wina ngota ya nyamu mundu taciarite mundu tari mbegu cia guciarithia mundu toi mwana ni kuga ate no ugisupport abduction tondiro ni nginya ta uyu warathite mundu etagwo atia aka barasa didi mas barasa ndironi yake akigerio na akigutwistia ati kuga ati agane yakurekwo atia didi mas barasa ni the worshipper na ni muragani oire mucinga hindi ya githurano yo ndiroi no anyita is the worshipper oire mucinga hindi ya githurano akiratha mundu gwa kimuraga na gutire kundu atwarirwo he's a worshipper tondu gutikire mundu ungitarwa tiga no the worshipper no ngi wa mucinga orage mundu na timo ici no kama moici akuraga haikuya warehere resistance si ni kweli no mundu na tiko kuya arakuya ri akuraga itatha kamera ici basi a the worshipper akoro kwe mundu tafatia kwaria ne Didmus Barasa is a worshipper, he's a killer, he's a murderer, he's a thief, he's a conman. Tafatia kwaria na hanini bora ni to gukinya hau reka tukinyie hau tondu ndeto ici tuga ona tungiaria miaka iri kana ithatu ingithira nikio tukaga tugoka na show ino maundu mangi meyumiria tugoka tugire haha uguo ondu umira turiukaga haha uguo na ni undu wewe hau ukorwo wi mundu informed mundu utaukirwo ni maundu na kaire turikiririe mwecimu he kaundu maririkanagia hindi twacemania maririkanigo rege maririkanie makio ibande na makire ta ikia kura yes na andu aria tutagathura mundu wothe unogetio ni thirikari ya kuraga ciana mundu wothe wi Kenya na wenje ya Kenya unogetio ni thirikari iroraga ciana citu ci muoyo eharirie uria tari kura o make sure na ni juga kaingi as we speak right now offices ya IEBC in every constituency it is they are functional ona tutari na commissioners koguo no uthie wiyandikithie wike transfer ya kura yaku ikare kuri okwenda na ole mutari ibande kana aciarira mena ciana cirekeire kwa ibande ndamuthaitha aciari itu ndamuthaitha make sure you guide those kids make sure ni moya ibande na muthenya ura mundu arathi kugira gibande kura Huduma Center akagera kwa ABC office the same day ainuke ena kura thirikari no tutikameingata na micinga tutikameingata na mathanwa tutikameingata na kanua tutikameingata na kumiruma Twitter na X na kuria kungi tukameingata na watho wa bururi wa Kenya kuhitukira kindu gitagwo ballot na bara ire njega maya ngai bara ire njega tufatie gukahura Ruto na mikoro yake kiundutho ni bara ya ballot-ini nuno na muici ahuragwo haria na mahiga mbao kila kindu bara ire njega ya kuhura mob justice ya William Ruto na thirikari yake ni ballot-ini we wikiria kura kuna uria geikiria kura kuna cigitaro hwaini citike patambura mundu ucio maya ngai akairuka kiroko tukagia na thirikari ya mundu witigirite ngai ona angikaga gututaithia muno mundu utagaturagera ciana mundu ona angikaga gututaithia muno mundu utagatutunya atumia aria moragirwo magikio makonia kuria kware maya ngai ni atumia andu acio ni atumia maracio ni atumia andu ni aciari andu umuthi kwina mwana utai na nyina ni tondu wa thirikari ino kwina muthuri wa ndigwo muthi ni tondu wa thirikari ithuothe na kayo kamwe kura ciao makagira Sugoi utire kura cio kirima macokero mekirwo karuri ta kagogo mamenyekanage me muingi-ini ona njero ciao matikana kuriria metha ya utongoria ucio niguo ndurabata muno tungika ndamuthaitha ndamwenyeheria andu aitu bururi uyu ni witu ithuothe na nikuo twaciarirwo na nikuo twarerera ciana ona tungiga maundu maingi ni tuthondeke tuone kundu kuria ciana citu ikwiyakira na igwikuriria ni muira ngai acokete tuthie tugakene so Jumamoto ndiona ta he maundu mangi tungiongerera na tugikorwo tugikinyia hau uguo na nie kuma mwena wa Kivu Star TV ndiona ta kaundu kangi no kumuwisha o ringi happy new year na ndigucokerie ngatho ni undu uria mugithiete na mbere gukorwo mugitu support na nguririkania o ringi haria hothe urangikorwo kirorera video ino ni wega muno gugikorwo ugisubscribe ngumutigira hau ngina kainde kau kangi Jumamoto ni ukurikiriria ugitamburaga TV iria ciothe
Yes, inaona niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera tiga gũkiuga tũthiĩ na mbere kũhe thirikari pressure irekererie ciana icio cinyitĩtwo mĩgwate. Tahũra mbica korwo nĩwe, korwo nĩ mũndũ wanyu, korwo nĩ mwana wanyu ũnyitĩtwo. Koguo we rĩrĩa waigua handũ hothe haranĩrĩrwo, haraga harekwo atĩ ona kaba tũbange ũtukũ ũmwe tũkĩre thaa thita cia ũtukũ gatagatĩ. Tuge ciana irekererio twanĩrĩre mũndũ aumĩre hao bara kana balcony-inĩ ya nyũmba. Tuge mũndũ atige ciana cirekererio. Ũrĩa wothe ũcinyitĩte kana nũ tuge ciana citige kũragwo. Na ngũmenyithia na ndigũkĩria hau Kenya mbegu menye tuma na TV reko tuma na mundu kekene ta Mombi wa Ashira haha kuma kwa Mombi TV tuma na mundu kekene ta Gĩikaro na Wambui kuma kwa Gĩikaro na Wambui Media tuma na kekene ta Nyarari ya Murang'a kuma kwa Gĩkũyũ Flavor Media tuma na mundu kekene ta VNP kuma kwa Gĩkũyũ Update tuma na mundu kekene ta Kiss wa Muthoni kuma kwa Kiss wa Muthoni TV ucio ni aruri aritwa tuma na mundu kekene ta Chuma Moto kana Karanja wa Gatwa kuma kwa Chuma Moto TV tuma na mundu kekene ta Jane TV kana Jane Jane na ni araceirio na tuma na tuma na Victoria Waitito arangalito kwa bakuru wedi demugo tona hinde getwariganirwo niwe tuma na Victoria Waitito tuma na mundu kekene ta Victoria Waitito na andu acio othe na Kururia TV ona yuma ho na Kururia Johana ni ariganire tuma na Kururia TV na Ngai amurathime muno ni uguo werorera na otoguo DPP akwa kiuga giko werorera ndu subscribe ite ni wega uko kihinya kanyamo kwa gusubscribe tondu gatirihagio na ni tugaga ni wega gutu support na njira ciothe nginya ki-M-Pesa mundu othe ni akwandikite namba yake hau uguo ni njui Ngai ni egukurathima nginya kahinda kangiri tukiuge Ngai njega na tuguthi na mbere na kwaria mana tuhoera bururi witu wa Kenya na tuwire mutongoria wa bururi oguo akiugire ciana irekererio tuthie na mbere na kumuhinyiriria Januari no thanathire ka thanathie muno na wiki no thanathire ciana ciko ikirekererio tondu wakira ni brother citu ni sister citu ni ciana cia andu na tahua mbica ko ni mundu wanyu we ura support abduction is yo ayate akane urambia ko divert attention ri tahura mbica ko ni mwana wanyu kana ni kazi yako kana ni mwana waku wiciarire ona ko ri na mwana kana ni uri ukagia tajira ugite mwana acoka akoyo agathikũragĩrwo gĩthaka-inĩ ucio ti undu mwega tuthi na mbere na kuhe thirikari pressure nginya irekererie ciana Ngai amurathime muno twacemania nawe bara ukangeithia